Nĩrĩrĩ o hamwe. Akeinoka. Eri. Akeinoka reko gutigana. No ereke ngwire. Kenya ri ona to Kenya. Reke njuge thiri. The world itself. Yes. Thĩ yo yenyewe. Thĩ okorwo wamenya Katta ri. Ndambire ndakwira haha ndi kana tukĩambĩrĩria mwaka kana mwaka tukĩhinga. The world does not love you. Yes. Thĩ ndiagwĩrire ũguo. True. And there is a difference between where you are living and surviving. There is a very big difference. And most of us, by the way, are surviving. Todo the other he goes the go to Ragatohere. Dimenya go to Hedia go to the Yes. The world is looking for ways to make you to emasculate you. Yes. To make sure where umetoka na umeenda. Na endaga urone hinya okondo wamenya. Todo wariri the ne atigire ko live riu. We survive. Tathi uri ginya thimu ajege. Agwa hede rathi temigori arahurwo na mahiga. Yes. Nego survive. I survived. Maundu maria hektukanaga namo. Atiriri. That is as you are speaking. Yes. Kwena murimu wetagwo COVID. Ndetiguo. If you are still alive. Yes. You survived. Nwanyita. Nitwatigire riu ko live. Ati I'm still living. Yes. Ono tugoge koma mwili waku ni ukoragwo uri warati. Ukoragwo yarati by the way. Mwili yako inakwanga arati na nikoigwa kwe mundu okira. Ukaigua inegene atari mucie tukaigua ati gwaku ati nyina angaria kiuga ati ni urarota gukiuga mbu no ni mbwita rauma goreka arakuigua kabu witoro ukirota ni mwiri waku ra survive ndara gukwira riri ni go survive arota ndio koletwo ni misi era gukuraga na kimwe ta mwiri ndara gukwira riri ukaigua guthagutu irangari nikitha wake ugokiro haukite uthithinite taki eni ukamwira riu we riu nduri undu ungi neke twambe tuhoe ugacomoka gathuria maru ukara Jehova ni ndiri undu ungi ndaguthaitha tu wetegere tu ukungitira mathina mane manjingiheire muranguria karingi ukamwira riu nie kiria nie ngurotete ri nie ndiona ndie ndarota kiroto ta kiu niguo nyithirwo ni andu ana manyitha maguru manjikia irima na thamakambu yothe ndauga ndigukinyite okay maina nende tondu uga buithano mari iraihure rio wiketi we stopped living. Yes. We are all surviving. By the way, waka guku guo barabara ucemanagia na mundu ona ndakuwi ni akugutha kiande acoka akuigira ngacia naku akwira ati ciugo by the way thaici watuika ati wathie urugame stage uguo matatu yuke ona ikangaritie nda kumenya kuri urathi gukunyita guoko kunya stage ta mundu muwaine utiko live go survive. You are surviving makangas. Yes, because the world itself. Wambere it does not love you. Na secondly, I call ndĩkwendete ri. It's ndĩrakubatara. Inataka kueliminate. Ndĩrakubatara. Ndĩrakubatara kueliminate. Wehere. Uthie tu ucoke kundu kungi. In fact, let me tell you, maundu maingi twikaga ona gukira tu o muthenya ucoke umagaria tu twike no umagana no wathie maundu macio by the way ni survival. It's survival by the way. Tikindu kingi utigire nginya no igirira irio metha iguru ucoke uririkane maundu maria mangi wonaga no cemanagia namo tariu thata ici andu aria mena ciana nini ukirite uguo ringi ndio cemanagia na thuri mena ciana ikurite na igakorwo ati ona ciana icio ringi ndi hiku cie mawira-ini we atigitwo hau na mutumia wake ugeciria mena maica mega muno niguo ukawicaga na rikorwo we ni wokinyite hau akinyite no urakora mundu ucio ri bado ona ageretie uguo wothe ri thi no irenda akure. Yes, the world is trying to emasculate nigetha tigire ni akatia ni amweheria ona ta imagine ri ukirite ona he ndi mundu akiraga by the way akainaina wakira wecirio wanura ciana ciaku tare ciana ciaku cingikorwo ci hamwe wakiro ukahura mbica like 10 years to come wacoka waririkana thi uri hana
itself then you shanda ukambiriria kuhana to raigwa ta kuinaina thiini waku warwa ciana iriku tondu korwo ni njagari iko gwi sawa ona ndungigwa wina wasiwasi ndungigwa wina wasiwasi na thaa ici kiria gitumaga wage guthii utuku ngiugaga mbu wanyita kana kiria gitumaga ona wage guthii utuku maguru nwanyita ni gwitigira uria thi gugwika ti mundu tonoko ni mundu ngimenya ni mundu agwetereire hana no mukiarie Thego tumila mundu mutangianiria okija tumei muri anya kondo ekori ala nyamu nyama yes maundu mangi by the way we stopped mahinda maria ndeciragia mundu arivire thiini wa thino ri no aria mari atene yes metagwa akirikaniro-ini ni Adamu na Ibrahimu acio the ni marivire ona Jesu akiri go survive yes Jesus himself guku thi he survived yes urecia endire kuragwo maita maigana maingi yes endire kuragwo maita maingi ona he ndi orire onire andu moya mahiga ona moya mahiga akihura kona igiri kona ithe tondu makiuria atiri athie na kucio wanyita akihura weru tondu that's the way the world is that's the way the world is tajira atiri kwari uhoro wa maviu wa mbere the world does not love you secondly andu aria ukoragwo nao ona arataku wanyita muini araugire atiriri makwendete o hindi urauma kindu yes na hindi urauma kindu ri kindu kiria kirauma kaingi na kaingi tikiri andu mundu akoragwo guteithitie gugietha asa ranyita igikorwo guteithitie twetheri tune kuna tunanaga ukoya giaku nie ngoya giakwa no kiria ndirenda turie ri ndirenda turie we kiria wethete itamenyete haria urutite niguo gitiguo tari uri andu ara makoragwo na kuria irabu-ini na kuria kungiri they survive yes ranyita ukigwa mundu akiwa atiriri uyo mundu akiwa kaiga atiriri nie ndangunyire gutu ukamuria niki ninge twa mucere maita macio matatu na ria muico ri iri wona ria muico inu ndekirirwo ku kamuria wekirirwo ku mucere ria muico ndi gukuhitha ni ndekirirwo handu iteciragia no njikirirwo iyo kamuria tondu wekirirwo ku ni ndigwita muhiki ngari-ini twaikarania nake hau tukambiria kunywa tondia ni ndonire andu aingi muikaikia maitho ingi ona mara muikaikia maitho ngica twikara nake ngari-ini ngicia ngimuruta nja ngikimwa twikare matakaini ria yakwa ni ndokerie thutha thiku igiri ndokerire thibitari kamuria tiriri awikite mucereka ni anaire kanyamu kaka kanywago kagwikira inya you survive yes because ndiri na interest nene muno nawe na nikiwonaga na thirikari yona thirikari ndwanagira tuwecire ijue mathina maria winamo asa iko cio tondu renda kujaci wanyu ndo thina uria winagu nioe yes ara ukana mbia kunengere thina ucio kume niki na no warugamirire thirikari na rugamire thirikari tora riu riaku weciria ati uguo niguo ri kuri riu for you we stopped living riu kiria gikoragwo kiho ni survival it's survival rucio ri oko ni ugakorwo wi muoyo ri ugakorwo uhana atia niguo that's the question na tohoro ati wa spiritual it is in all aspects by the way ugakorwo uhana atia utakuwa aje muthenya wa umuthi ungirwo ni kuria namba ithatu makwira rucio ndukana rokeri kana mwangu wa gatoto akwira ndukana rokeri okeri ugakorwo uhana atia koguo no nginya ukorwo na kindu twitaga tactical means cia gwika atia cia go survive maundu macio mo maratuma wone tukiikia kundu kungi gukari muno ni tondu riu no kagia nginya no rume no shamba ati no you can no risk you can risk anything nwanyita tondu ni go survive riu ko live ni gwathirire otaraga kuria muthuria na kota riu na kono ukinyitwo ni thina ri ono go tuturite na miaka ino mingi twaritie guku radio-ini ri we uria unjui korona thaiki guteithia maita maigana ni merire agatatu ri tondu gwa ni ari na andu wao na ni ari na atangi Ndeja. Yes. Ya mundu. Na ucio ni kwa umundu. Ucio ni umundu. Apart from some few people. Yes. Rire aru acio rege ona no magikue nawe. Na aria makirira stamina ati matinogaga. No to ni go survive to survive. We are in survival mode. Riu living mode ni eherire. Riu go live ni go ikara be comfortable. Utari no ndore tigira. Na nduri ndoro na muru. Ithu tuikaraga twihugite anytime. Ona gathurika njiri kakijira atiriri. Kamurata gakwa. Emoni enda tigire kugera Thika Road.
Mũria atigire kũgera Thĩĩ Road nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩ ng'ona hĩndĩ ĩno Thĩĩ Road ĩrakwo ngĩmũria hĩndĩ ĩno ĩrakwo nĩ kĩbagi kana hĩndĩ ĩno ĩrakwo nĩ Kavoito construction ndwĩ hĩndĩ yatũrakagwo nĩ Kavoito yarĩagwo na kamacini kake karĩaga ũguo kamacini karĩra Kenya ngima ĩgĩũka kwĩrorera macini ĩrarĩa rami makĩanda mĩtĩ magĩcoka magĩkũra mĩtĩ warikara hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩrĩ mona hĩndĩ ĩyo Thĩĩ Road yarĩ njega mũno hĩndĩ ĩno yakagwo nĩ Kavoito ĩno yakwa nĩ Mũcaina rĩ rĩu niĩ njaga Kiambu Road na ingĩkorwo ndĩ Mombasa Road rĩ ngatonyera kũrĩa twĩtaga Utawarai ngeka atĩa ngaumĩra horosop ngaumĩra horosop ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra niĩ ndaringo harĩa hetagwo banga-inĩ rĩ ndaringa banga-inĩ ndĩngoragwo nyambatĩtie icicio nĩ njiguaga ta ndĩraigua nduthũki na gũkũ thutha pu ngamuria atĩrĩ ngĩmũria gagũkorwo na nduthũki akĩnjĩra aca nĩ kuona nyonaga ta ngakuĩra barabara ĩyo na nyonaga tarĩ kũrathwo ngarathwo rĩu mũndũ akwĩrĩte etagwo andũ icio nĩ mapremonition ndageraga ngĩmwĩra nĩ survival ndamũmĩre mũthuri ndũkanamĩgere ũngĩkira gwatĩ ũgeciria gĩkũyũ ũkoragwo gĩkũ gĩaku gĩkaumana Thĩĩ Road na nĩ kũrathwo na nĩ ũiguaga rithathi nokorwo nĩ accident nĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũiguaga nginya rithathi mũthuri nĩ ũciguaga ũthiĩte ũguo ũkaigua ũkainamia mũtwe ũthiĩgĩrwo gĩkũrathana mũhĩnja na ngĩnjĩra atĩrĩrĩ we atagerete njĩra ĩyo akoragwo sawa no angĩhutithia kũgũrũ harĩa banga-inĩ tĩ nĩ kwarũrũka arahũrũka ahũthĩrĩire kĩrĩa ahũthĩrĩire super highway agĩkaiga atĩ nĩ akinya harĩa hetagwo kĩrĩa rĩ Rosters rĩ inegene rĩrĩa akoragwo gũgĩte mĩcingere rithathi ĩyo nĩ survival rithathi iria akoragwo egĩtĩte atagĩko mĩkĩmũharĩria kũmwĩra no ũkorwo natua ũgakorwo ũkĩrathwo nĩ mũndũ ũngĩ ũgarathĩrwo hau ĩtagwo stray bullet kana nĩ bullet nĩ fire gwĩre andũ mangĩkwĩra andũ makwĩra ũhoro hĩndĩ ũngĩmenya nĩ survival uga mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikwaria mũno no niĩ nĩ nguga anake mwĩtĩkĩre kũiga mĩciĩ na mũige mĩciĩ na kĩndũ gĩtagwo ũgĩ tondũ ta rĩu rĩ ikuga atĩ ona ithuĩ rĩ tũtiagerire hau mũrĩ no nĩ hekwenda mũgĩe na understanding nene mũno ya kĩhiko tondũ kĩhiko gĩtitũragio nĩ mũtumia kĩhiko gĩtũragio nĩ mũthuri ũrĩa ũrũgamĩte nyũmba ĩrĩkũ iyo yake nyũmba yake na maũndũ nĩ merĩ mũndũrũme nĩ mũgambo gĩtiguo warie gwaku wĩke atĩa ũiguo ũngĩigua ndũraiguo kira nĩ survival norerwo nĩ mũndũ ũrerete ciana ciake igathoma ikahikania matigĩtwo hau na mũka akwĩra ũguo akwĩra ũkĩigua mũgambo waku ndũraiguo rĩ na maza nĩ survival kĩhiko gĩgũsurvive nginya kĩrĩke ũcokere hingo ũrahikanirie na ũrĩa ũrathiĩ kwarĩria arakwĩra niĩ nditaragwo ĩgoguo ndoragia ciugo igĩrĩ atarĩtie thate ũgĩthiĩ kũmwĩra na ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ niĩ ndiũragia ciũria kwĩra tiga ũguo araiga ndũragia ciũria yana cũcũ ndwaragio tiga we akekwĩre na that is survival ĩyo nĩ advice njega mũno na kĩhiko gĩaku gĩgũsurvive to the end tondũ ihiko nĩ ciatigire kũlive nĩ gũsurvive now they survive most nĩ maũndũ maingĩ we are surviving nginya even mawĩra-inĩ nĩ gũsurvive ũrasurvive wanyita even making ends meet na mũcara ũrĩa ũraheo nĩ gũsurvive tondũ mĩcara nĩ yarengirwo so what are you doing nĩ gũsurvive nĩ kũlive ũralive aca gũsurvive you are surviving ũlive rĩu rĩ kũrĩa kwĩragwo atĩ they lived happily ever after they survived
ona dia pray after they survive tukarekeria hau yes ukarekeria hau tondu ni kutuhana tari battle zone iria riu turi kuma miena yothe ni miena yothe utire na thao na mundu arakinuke muno gumono na ndari wira aruta yes no eniki watinda handu wetereire wira ugeciria nginya ukanoga na moko ngeinuka unogete ta mundu watinda akiruta wira ucio o ucio kura unogete ta mundu ta nyonaga nake ta we anake nyonaga ta ruare wona mabokoraga muthanga ni hande mako manyitanite ringi ta group anyita maganyitana ta group mugetha iciko iyo na mwe hau ni hageraga game lori cia muthanga na ni mwe muri hagia mbeca cigana lori niguo nditiguo yes kiuria ni kimwe wewe na muthanga waku kugoraga aca woka guikaria thi hau game entere lori lori wetereire ina ndwe kana mundu ri andu ara marakairia kwina mundu ri cia muthanga muthenya ucio niguo ndirenda gukwira eno ni survival ndui kana he mundu urakaĩria yo utomanire muthanga yes oko gatinda komete hau no nyita wetereire undu mwega urikika muthenya ucio ri tondu gutire rori yoka ri uguthie kwita aca ndukithie kwita na no ukaroka hau because after all it's survival yes you have to be alive you not living you have to be alive ukorwo wi muo nigetha hote gwika ate go survive ta thiurie nginya mathukuru-ini uria rimu ona gikuyu-ini by the way ukiguaga riu uria ciugo iria ihuthikaga uigua ati no muratindika no kugeria gutindika ni kuga uria wira-ini ndiri aruruma bado ukojo no kugeria nyamu ndirira kinya haria hetagwo ha living yes urio thiini wa survival mode hau ni hori utigirira ati wira uria uraruta onoko ndwakwe mbeca cia kuigana utigire ni wariha nyumba wathomithia ciana mutumia waku ni ekira kimoina-ini omwega ni athondekwo njuiri ena kaundu areka and all those things so that you can survive wateretha hanini eguteretha hanini you are kaput yes because that the world want to emasculate you they did na fata nawe ati ucio munene aca ndiko na fata nawe ucio munene ona in fact nyona ata atuiganirie na ndiugaga keko ni to hothe tunyihe ni nogu ni kugete ugaga ni nogu tondu irenda gututindika ituikie nja ndakwira right away no githikiriria advice cia andu aingi tha ici ni uria ugwika atia how you are going to survive the world utikoragwo kindu kingi ni uria ugu survive the world no menya atiriri mundu asurvivagira ku mundu asurvivagira kuria kwina danger ndikana rwamenya uguo usurvive kuria kwina danger ku ni ku survivagira it is either you are in a war zone battle zone ku ni ku survivagira na ndirangiuga ati ni bara no ni maundu maria turarua namo no nginya nigetha tuike ati no survive ati he survived yes asurvive kuma kuri ki ugwati reni mogwati maria mothe mamurigiceirie na nikuga atiriri no ko kwi angi mathie we weka atia wa survive let me tell you one thing if you don't heed advice ya survival if you don't heed advice ya survival no ugukura tondu hau niho thihuragira ruhi ndakwira ko ni ukwenda kumenya thiri kwendete umagira ko ruro tuku uthiete uguo na maguru ona wagathurwo na emwe muko wakorwo na kindu we mundu gakua kara gaku omenye aici tio marenda gukweheria it is the world yes nikwiraga atiriri mundu engerirwo mucere haria zimamani agithie agikoma haria mbere ya millennium hau hanini haria thitĩnjirũ ya 44 akĩiyĩrwo hau nĩ arĩa mamũire airĩtu na andũ angĩ magĩũkire makĩmũiya aici angĩ magĩũka marora mono mundu ucio ni muvoreri na nginya ngari yake gutire kindu mangikue kuetwo nginya betiri ri mamurengire gutu niki ndirenda kumweheria akoya ohoro oi you have to survive yes una survive we mundu akwira ati ni ndira survive Nairobi no ndira survive no ndirageria no kugiginyana icio nicio ciugo there is a reason yes there is a reason asante sana waraga kuigua ndagora cietagwo okay if you don't heed advice ya survive ya go survive the world gukura
the world is going to annihilate you so icio jigwa ikihũthĩrwo nĩ ngoni gũkũ nego gũthagathagia ego kuonia mwaki already nĩ gũsurvive arũga kwa andũ masurvive njũkĩ ũmũthĩ mathiko-inĩ eni masurvive njũkĩ na matimaitie mauma namo aja no nĩ thĩrenda kũmehe nĩkwenda kũhũthĩra njũkĩ tondũ magũkĩhĩtĩirie njũkĩ nakĩ thirĩ kĩndũ megwĩkĩte njũkĩ tũthiĩ thoko-inĩ aya hang'olo atũmenye maũndũ mahana atĩa ũmũthĩ